Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na kũgucia na kwao rita rĩrĩ makĩũrĩra ndebe ngavana wa igũrũ gũgakorwo arĩ mũnini wa Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2047. Makĩaria mwena wa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ, mũmbunge wa Kinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte wĩra wa ngavana wa igũrũ nĩ wonekanĩte harĩ ũrĩa anatungatĩra bũrũri ikĩro-inĩ itiganĩte na ũguo arĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria Ruto gũthiĩ na mbere gũtungatĩra bũrũri. Na kaũndũ karĩa njũĩ, njũĩ ngavana witũ Ann Mũmbi wa Igũrũ nĩwe deputy president wa 2027. Inyuĩ nĩ mũretĩkia ũguo? Nĩ mũretĩkia ũguo? Manyoniai na mũko, na guoko angorwo nĩ mũkũvoera. Na mavoya matuĩke specific, andũ arĩa methingaga twĩthinge, andũ arĩa moĩ gũturia maru twĩturie maru, na Kindiki nĩ mũrata witũ, no ciĩhava ciĩkĩtharaka. Gĩtarĩ augĩte thirikari nĩ gwĩbanga gũkũ akĩũria mũingĩ wa Kirinyaga kũnyitĩra ngavana wa igũrũ nake athurwo ta ngavana wa gatatũ kaunti-inĩ ĩno. Kaĩ atumia mũngĩthũa mũngĩneo gĩtĩ kĩa deputy president? Na atuĩka deputy president na kĩ toguo kanda ĩno ya kũthoma news ĩuga vau vangĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa president. Nĩ ũhoro wa ma? Niĩ ndakũvoera and I want to prophesy that 2027 you'll be the deputy president of this republic in Jesus name. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ Benson Gaũ akĩgathĩria Waigũrũ augĩte kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgĩte na ũgacĩru mũnene harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ithuĩ tũrĩ andũ a Kirinyaga tondũ nĩ tũrenda ngavana haice hau igũrũ na nĩ tũrauga okorwo he metha ĩgaikarwo thĩ ngavana Ann Mũmbi wa Igũrũ atarĩ hau, ĩyo ti metha, acio nĩ andũ maranyua cai. Okorwo kwĩna ũndũ ũgakorwo ũkĩario wa national, ngavana atarĩ hau, Kĩrĩnyaga ndĩrĩ hau. Nĩ ũhoro wa ma? Ngao augĩte marĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuma na tabarĩra cia ũthii wa na mbere ithundũrĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ndarĩ na history ya kũhotana o ta ũrĩa Daudi arĩ na history ya kũhotana. Githĩ athiĩ kwĩ Goliathũ ndamũhotire? Nĩ tondũ arĩ na history ya kũhotana. Githĩ ngavana ndarĩ na history ya kũhotana? Nĩ muonaga ta atingaga? Mũrenda kũnjĩra kũu kuothe athiĩte anyitĩte anyitĩte atĩ haha haha ha Ruto noho akũgwa? Andũ a Njũkĩ-inĩ mwĩkuo? Mwenda kũnjĩra haha ha Ruto noho akũgwa? Onokorwo nĩ ũmenete Ruto ndũkĩmwenda nĩ ũndũ wa ngavana okorwo nĩ wendete ngavana. Mwena-inĩ wake ngavana wa igũrũ augĩte nĩaiganĩte gũtungatĩra bũrũri gũkũ akĩhũrĩra ndebe President William Ruto gũthurwo itĩna rĩa kerĩ. Mweri ũyũ ũtathirĩte nĩ ngũrehe William Samoei Ruto. Mweri ũyũ ũtathirĩte nĩ tũrarĩ kũrĩa State House ĩ kwĩna maũndũ tũrenda tũhingĩrie, koguo agoka kũmahingĩria gũkũ, si ndio? Na akinya gũkũ tũmwĩre ona ithuĩ tũrenda atwĩke atĩa? Atũthũe na ithuĩ tũmwĩke atĩa? Ithuothe twĩke atĩa? Tũthũane kana atĩa? Hau nĩho tũrĩ. Marĩa agakorwo agĩũka gwĩka kana kũruta nĩ agoka kwĩyarĩrĩria. Niĩ wĩra wakwa ndera andũ a Njũkĩ-inĩ, ngamũrehe gũkũ Njũkĩ-inĩ, Sedi, mujitayarishe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.